Umuthi niguo etekia a dini ya Gĩithĩramu marakũngũĩra muthi wa Idil Adha kuria meyumĩririe kwa wĩingĩ mĩthigiti-inĩ ĩtiganĩte kĩroko gĩa tene niguo matabanie mahoya ma thigũkũ ĩno. Kaunti-inĩ ya Isiolo makĩria ma etekia a dini ĩno nĩ meyumĩririe mĩthigiti-inĩ ĩtiganĩte na iharo-inĩ cia mũingĩ kuria atongoria a dini ĩno moririe arũmĩrĩri ao gũteithia andũ arĩa matarĩ na ũhoti na oho marĩanĩre hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Pia tuangalie wale hawajabahatika miongoni mwetu, hasa wakati hii ambayo uchumi ni ngumu. Sherehe ambaye ni sherehe njema, tusisherekee sherehe ambaye haistahiki kwa sheria inshallah taala. Sheikh Bilal na Osman Sharif nĩ morĩtie atongoria gwĩthema gũcogera mũingĩ gũkũ makĩũria mĩhang'o ya kwĩhĩtithio kwa makamishna erũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gũtabanio na ihenya nĩguo ithurano nini 20 iria ibatie gũtabanio icigo-inĩ itiganĩte itabanio. Mwena-inĩ wake Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ũrĩa nake ũkwĩyumĩrĩtie mahoya-inĩ maya mwena wa Garissa nĩ ahinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe na thayũ wa bũrũri akiuga gũtirĩ na mweke wa atongoria arĩa maracokia bũrũri na thutha na njĩra ya gũthoga thayũ wa bũrũri. Kenya tunataka iwe moja, Muislamu akuwe na haki, Kristo akuwe na haki, kila mtu ambaye anaamini dini yake akuwe na haki. Tunataka makabila zote wakuwe na haki na ile development ya serikali igawanywe kulingana na Wakenya wote. Duale nĩonekanĩte gũkĩrĩra kũmbwo gwa kĩama kĩa DCP kĩrĩa kĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua akiuga kĩama gĩkĩ gĩtirongoreirie kũrehe ũrũmwe. Wakenya waungane bila kuangalia dini, bila kuangalia kabila, bila kuangalia mahali wametoka. We don't want retrogressive political leaders ambayo wanataka kugawanya hii nchi kwa misingi ya kikabila na wanaanzisha vyama vya ukabila. Kaunti-inĩ ya Kilifi na Mombatha mĩhang'o yuma o ta ĩno etekia a dini ya Gĩithĩramu makĩnyitanĩra na njĩra nene. Minister wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ Ali Hassan Joho akĩnyitanĩra na etekia angĩ kaunti-inĩ ya Mombatha. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga etekia a dini ĩno magĩkũngũĩra muthi wa Eid nĩ matetete nĩ wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mĩthigiti mwena ũyũ maugĩte nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona etekia a Gĩithĩramu makoretwo magĩthutũkanio. Ardhi za msikiti zimeanza kuvamiwa. Ukienda msikiti ya Sagana Highway ilikuwa imeanza kugrabiwa. Bwenyenye wawili wanataka kugawa ardhi ya msikiti. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mokĩrĩire kuongerereka gwa ciĩko cia mĩthigiti kũhithũkĩrwo ikabunjwo na makaiywo makiuga ici nĩ ciĩko itagĩrĩire. Rĩu makĩũria atongoria a kaunti ĩno ya Kirinyaga kwaga kũmathutũkania ĩndĩ mamahĩmbĩrie kuona nao nĩ aikari a gũkũ. Hivi juzi kuna vijana walienda kuvunja msikiti, madirisha ya msikiti wa ile msikiti. Tunakemea hiyo tabia. Misikiti ya Kirinyaga isivamiwe na mtu yeyote. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na utakapovamia msikiti, adhabu itakayokupata kwa sababu ya kuharibu nyumba ya Mwenyezi Mungu, utapambana na Mungu mwenyewe. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.